kurerikana bururi wa Kenya ni gukorwo giteithiriria Haiti gucokia thayo matanyitwo gukorwo magituma maabitha a borithi megukinya o 1000 hari gukorwo magicokia thayo. Bururi ucio ni ukoretwo wina ngangi ya uici, ni gukoretwo kwina bara, ni gukoretwo kurina urugari wa kiuteti wambatirite na njira nene muno. Ni ndakora president ni arakorirwo akinyita mbaru itua riratuirwo kuria UN rurigie gutwara maabitha a borithi kuria Haiti gugicokia thayo. Ni ndakora andu makoretwo makiaria na makoria atiriri, Kenya ni gucetwo iracetwo ni mabururi maria manene. Bururi wa Kenya noguo ungithie gucokia thayo kuria Haiti ci hau karatathi-ini kau gakana gagatandatu ni gutugutiirie njama ciegie Azimio na UDA igurigie guthurimwo kwa maumirira ma kithurano kia mwaka wa 2022. Kuria ndudu-ini ya ministers ni marakanjire thogori yari kuo ya kambuni ya Telcom hari na ciringi bilioni 6 cianeanitwo kurerikana ni marenda ikorwo igicokio ci hau na nda hiuka uguo hiukite ndahiuka nginya kuria page ya 12 kwina muthuri ukoragwo na njuiri nene muno na ni ekiraga tai ndaihu muno ta mukwa wangu. Noyo ti ungi ni president witagwo Donald Trump, niwe president wa 45 bururi-ini wa America. Ni atanyitwo gukorwo akirwirira giturwa gia utongoria mwaka-ini wa 2024. No mundu uyu ri ni akoretwo ena macira maingi muno maria athiaga gukorwo agitika thitango. Page ya 12